Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Asante sana. Ndona ndũmĩrĩri cia nyunyi njĩkũrĩa kwa SMS kũringana na ũguo twakĩona wĩra ũcio wa madamu ũgwĩtwo Njeri. Ndacoka na ndoka na madamu wa bata mũno wĩtagwo Wanjirũ atũthomithagia maũndũ megiĩ magoti, ũrĩa tũkĩrĩhio magoti nĩ thirikari, harĩa tũrabatara tũkĩrĩhe na ndeto cia mũthemba ũcio. Nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩtwĩra rĩu nĩtũronire finance bill ĩhetũka kũrĩa thĩinĩ wa bunge ĩrekĩrwo kĩrore-inĩ president ĩracokera agĩtwarwo thĩinĩ wa igoti. Nĩtũgĩetereire tuone hihi maumĩrĩra ma igoti mekuma mahana atĩa, no nĩ wega tũkorwo tũkĩharĩria tumenye hihi kũnjĩkinya atĩ igoti nĩrĩkuga finance bill ĩthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra wĩ ta Mũkenya ũkũbatara gũkorwo ũkĩbanga na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ, ndũkĩrĩ mũgeni gũkũ Inoro TV, na tũkwambia hau ndakorwo ndarĩkia naho. Finance bill ĩrahetũka, ĩrekĩrwo kĩrore, ĩrathiĩ igoti-inĩ, rĩu cira wĩ igoti-inĩ, tũtiũĩ ũrĩa gũkiuma. No rĩu rĩ, Akenya makeyũria kũnjĩkinya rĩngĩ igoti nĩrĩkuga finance bill ĩgĩthiĩ na mbere na tũkĩanjia kũrĩhio magoti, ona gũtuĩka nĩtũrakĩonire EPRA yakĩambatĩria thogora wa maguta. Ũcio ngwĩciria ithuothe nĩtũrakĩigua ũritũ waguo rĩu gwa kahinda gaka. Tũkorania atĩrĩrĩ, rĩu tũgũcoka twĩke atĩa? Survival tactics kana njĩra iria mũndũ ekũhota gũkorwo akĩhũthĩra nĩgetha ndakaigue ũritũ wa magoti maya, nĩgetha mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere no ũkĩambe ũkĩgeithia andũ aitũ tondũ tũtikĩrĩgaine. Njĩtagwo Wanjirũ wa Kĩmotho na Njoroge, na ngoragwo ndĩ mũtaaramu wĩhoro wĩgiĩ magoti, na nĩndakena kũnyitanĩra na Ng'ang'a ũmũthĩ. Kĩũria kĩrĩa ndorio nĩ atĩa niĩ nawe tũngĩka nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtwara mũtũrĩre na mbere onokorwo nĩ kũritũhire. Ũma na kĩhoto nĩ ta atĩ ũngĩranjũria niĩ njĩkĩte atĩa hau ndĩ, nyambe ngwĩre nĩ kũnyihanyihia mĩhũthĩrĩre yakwa. Okorwo ĩrarĩ igũrũ, okorwo ndĩrarĩaga nyama ya 5,000, rĩu ndĩrarĩa nyama ya 2,000. Okorwo ndĩrarĩaga tũmahu twa 2,000, rĩu hihi ngũthiĩ twa 5,000. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, rĩu to mũhaka ũthiĩ okorwo hatirĩ na bata wa gũthiĩ. Rĩu ona gũceranĩra ũgakorwo nĩ ta luxury, tondũ bei ya maguta nĩ ĩgĩire goro, transport nayo nĩ yambatĩrire. Ta rĩu handũ tũrarĩhaga ciringi 30 marauga nĩ 70, marathiĩ magĩkaga atĩa makĩambatagĩria. Rĩu koguo ũkaiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa atĩrĩ o mũhaka wĩke rĩ, tiga gwĩka kĩrĩa arĩ o mũhaka wĩke, no kĩrũ no mũhaka wĩke atĩa wĩke. Angĩkorwo ũrarĩ nyũmba ũrarĩhaga 50,000 rĩ, rĩu ũthiĩ ya hau ũguo thĩ ũkinyĩria 20,000, nĩgetha ici 30 ũcioe nĩgetha wĩke nacio wĩcike nacio ũguo, wĩke nacio ũndũ, tondũ maica nĩ makinyire handũ nĩ maritũhire. Andũ matirahota gũkũrĩha watwara mbeca, watwara kĩrĩa indo handũ matirahota kũrĩha, wathiĩ bengi matirenda gũkũhe loan tondũ rĩu nĩmonete. In fact ũngĩrora thĩinĩ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, andũ nĩ maremetwo kũrĩha maloni na njĩra igũrũ mũno. Koguo angĩkorwo nĩ ũramenya ndũkũhota gũikara maica macio marĩa wĩna mo thaa ici na mbeca iria wĩnacio, coka maume hau ũguo thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ũcio wĩ gĩcagi-inĩ na ũcio wĩ taũni. Nawe wĩ handũ ũngĩhota gwetha ciringi 1 kana 2 extra, okorwo rakomaga mathaa 8, rĩu nyihanyihia ũkamaga maigana 4, nĩgetha 4 rĩ, okorwo no ũhote kwendia thũkũma ũgacio ũgathiĩ ũgeka atĩa ũkendia. Tũrauga atĩrĩrĩ, wethe ũndũ ũngĩ ũngĩkũhe ciringi ta ũrĩa ũramenyerete. Ta rĩu niĩ ndĩ mwandĩkwo, no ndĩraikara ũguo ngeciria kana no njethe maũndũ maya metagwo online writing nĩgetha nyone ciringi, tondũ biũ magoti nĩ mathire igũrũ, na ũguo mahũthĩro megũthiĩ igũrũ. Koguo nani no mũhaka njethe mbeca nyingaingĩ nĩgetha hote gũthithia na mbere na mũtũrĩre. Na njĩra andũ a Ngai meyũmie na matigakue ngoro. Okorwo mwana arathomagĩra cukuru njega, no mũhaka arĩthiĩ na mbere gwĩka atĩa gũthomera. Koguo andũ magerie gwetha njĩra ingĩ njega kana ingĩ nyingaingĩ cia kuongerera mbeca, tige gũkorwo na kanyoni kau kamwe, korwo na 3 kana 4. Nĩũronete gũkĩrwo na ngwĩciria andũ aitũ nĩ makĩũĩ na makona ũrĩa kũrathiĩ atĩ anake aitũ nĩ mambĩtie gũthama, arĩa mararĩkia ma university na colleges na kũrĩa kũngĩ marathiĩ nja ya bũrũri. Na aya nĩo thirikari ĩrakĩbatara gũkorwo magĩkĩnyita itemi harĩ gũkĩrĩha magoti. Rĩu nĩ mathiĩ, nĩ kuga atĩ rĩu igoti nĩ rĩkũnyiha kana thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria muoroto wayo harĩ kũrogota magoti marĩa ĩratanyĩte, kana hegũthiĩ atĩa hau? Economy ndĩrĩ yakũra na kuongererwo kwa magoti. Ũguo nĩguo uma na kĩhoto.
economy angikorwo uragotaga ciringi 10 kuma kwĩ Njoroge umuongerere ingĩ 10 nigetha urogotage 20 ni kunyihia wanyihia. Economy ikoraga riria nie nawe twina mbeca nyingi guoko-ini tukahota kugura kina nigetha ucio ngi akahingura biashara akandika andu aigana ona ithuothe tugeka atia tugakura. No ngirora mwerekera uria tukoretwo naguo ri ni Wanjiru o uyu thirikari iui arutaga ciringi 10 ri irenda gucoka kuri o Wanjiru igire ciringi 10 nigetha akamuoyaga ciringi 200 no Njoroge kana Kimani ucio wina na kuguo guo nja wendagia waru kana wendagia thukuma kana wikaga atia ri ndarihaga magoti Wanjiru agika atia akiriha. Koguo o andu acio anini na nio athomu na nio mabataire muno thiini wa bururi-ini mangiambia makambuni nio mangioka na njira ya uthunduri thiini wa bururi ri makinyete handu makaigwa nio marahinyiririo ri mekuoya maguru mathie kundu kungi kuria mekuriho wega mekage undu na mbeca ciao tondu menye riria watiga waumagara guku wathie bururi uri ungiri na kuo kuria no urihurwo magoti no guthie urihwo na currency ingi ugicenjania guku taru ngirora ciringi itu ndireka wega muno wi muira wa uhoro ucio ugicenjania guku mbeca yaku ina bata muno gukira riria urari kundu kuriku guku wina na kugu kahota kuigithia indo nyingi wi bururi uriku wi bururi ucio. Koguo reke tuge atiriri undira wina kieha muno ri aya hihi anini athomu ri ara magwo ni gukorwo makinyitirira bururi witu na njira ya uthunduri muno ri nio maraumagara magathine na kugu guonja tondu skills cia Kenya cikaragwo ci iguru muno. Nie njoya andu aingi muno mwemagarite mageka atia magathie na ni kuga taro gatiriri ndirona ta njira yo tuoete ario ya guthondeka economy itu ni ya guthukia na umana kihoto ni tati atiriri angikorwo ngari ni irageire goro ri ni ukuhota kumigura ndungihota angikorwo maguta ni marageire goro ri ugutiga gwika atia guthie kuri urathiaga ugutiga hihi okorwo uranyuaga 5,000 riu ciragukinyagia na Ikuru ri gukinyagia Naivasha riu hari ungikinya ni Naivasha uguo niguo guguthie na maica makagia na goro muno undu utangihota gutariria. Koguo ndirona gugikinyanira ati ni tukurogota magoti maingi uria turatarajia hihi uria ndirona gugika ni tate magoti maria marenda kurogotwo ni kunyiha megwika atia ni kunyiha tondu andu ni makiumire guku mathie thama bururi ingi nyingi kia muthia biu na ndirona andu makiuga guku ati umuthi urario hiuhite kuhiuha nduri na itheru wicia ndereti ino ya magoti ni rarehe githira no kwega mabururi maingi thiini wa Afrika na thiini wa thi ni tuonete magumiru rimwe ta matwe na motha ici ni tuonire kuria Ghana kurituhite muno tukorania the best option kana ikinya riria riega muno ria kuoya ni gato jam start economy itu hihi ni kuongerera magoti kana ni guthairira mabiacara kana ureciria ni undu uriku mwega muno ngikika nigetha tuhote guthairira biacara citu na economy itu jam start nigetha tume thiini wa thi no twikuo twina guo tha ici wa kiwonjoria trane thiini wa kiungano bururi uyu uriganitie na ithe wa Tanzania ya kuma ataramu a magoti kuma Afrika o kahinda gatari karaya mweri wa Mei na tukiorania ciuria icio nditu na thina uria munene tuonire thiini wa mabururi maya mothe ma Afrika ri nita ati ithui tugithie hari uguo metha-ini ya gwitia kigina kiria hihi turenda gukomberwo ithui tutithiaga twi magoti uria ma affectaga bururi witu kana economy itu ithui tutumaga andu mathie maikare tu metha-ini metie mbeca na matikarore mwananchi wa kawaida na nikio koraga mundu agithie hindi arathi gwetha loan athia akaiga atiriri akerwo ni uria uramuhe loan nigetha nie menye mbeca ciakwa ni igacoka ri ndirenda wongerere maguta kuma gicunji kia noti uthie ngina 16 kana ume gicunji kia 8 uthie ngina 16 nigetha ngoro ndina uma ati mbeca ciakwa ni igeka atia ni ikoneka aiga maguta niki maguta no muhaka Wanjiru arithie no muhaka ng'ang'ari umagara na koguo hau niho etereire na atanyite kigina kiuke atia kiume no uma na kihoto ni tati atiriri hindi o maundu macio mothe mekwo ri nayo bei ya muturire igathie geka atia ikagia iguru koguo ithuĩ thina uria wina twinaguo munene ri ni kuma haria twitaga policy level haria mawatho mathondekagirwo tondu mundu wothe o economy ya Kenya uria ihana ati akamenya kigina kiria kingi kia mbeca gikoragwo ki economy kiumaga kuria kiria twitaga informal sector ndamatari andike ndamatari na makambuni andu aya mahuraga biashara na koguo guonja acio nio andu aria me gikomba ndara me marigiti kuni kwa mbeca cia Akenya nyingi iri tukorania atiriri mikakati ya guthi gukinyira magoti ma andu acio ri ni iriku igatiga kugira Wanjiru na Njoroge na ng'ang'a acio tuwi ni iriku gutiri koguo ri
angikorwo mikakati yo hatiriri tũragaga biashara o iria turamenya igithunduka ũguo. Wanjiru agithondeka milioni 1 thirikari haha rehe na rĩu tũtirenda gĩcunjĩ kĩa 30 turenda 40 ni turenda turihe na turenda turihe National Housing Fund ya andũ arĩa wandĩkĩte ni turenda turehere NSSF ũguo nĩguo tũgithiathia na mbere ũguo Wanjiru ũrĩa ũrambitie kĩganda gĩake akagwa thĩ. Wanyita hakaga mundu ungika atia koguo hindi ciothe tuturaga twetereire uteithio ume na nanja na ni twaremirwo ni gukuria gwitu tukauga atiriri thirikari ingĩuka na mikakati ya ku make sure ati Wanjiru akiambia kambuni yake eta mundu munini kana eta mo Kenya ena guthairirwo kwihokwa magotiri tungĩgia na kambuni cigana. Thirikari ingĩuka na mikakati ya kuga atiriri Wanjiru ha business license hari uguo iritaragwo indo imwe cia magoti tondu urakihurwo magoti ni county government ugacoka gathi national government ukahurwo magoti. Ni njira iriku hihi turoya tuthairire mu Kenya ni no ciongi nigetha to make sure kambuni ya Wanjiru igiukira ndina hurwo magoti ta mundu ria ukire na dola okakurehe ku okakurehe bururi uyu. Hau niho thina uria twinaguo. Thina ni utongoria witu. Tutirarora Wanjiru akiambia na tutirenda kubashirira kambuni citu na tutirenda ku encourage andu aya nini kana hihi mundu wothe wina idea oke arehe idea ciake na arehe uthunduria na uthii wa na mbere thini wa bururi witu. Asante, thank you muno Winnie. Ni ngwitaga uguo rira turakinywa cai guku andu-ini na ngatho muno no watubundithia wega na ngucia andu aitu ni manyita na ndaiguite na gukirwa ati rwagikorwo wina muciari gicagi na ikaraga matauni-ini riu thaici waru cia mission no ciikuo kwi minji na gwi kiria kingi andu magire indo kuria riu tondu gutikaire wegega no toguo wakira andu no gukiagira. Asante sana, thank you. Ngwiciria mirura ino wakiigwa uria twakirwo ni Winnie riu ni mundu riu wethe njira ingi cia gukorwo korwo ni ciringi urethaga handu riu gicunjĩ kimwe kia ni guthie na thirikari etha handu hangi haria ugwethengi na ngwiciria hau ni hega na twakiigwa uria mundu gwitwo Winnie agitubundithia. Asante sana. Handu-ini ha timu yothe nyuma nayo umuthi mundu gwitwo Mbogua niwe uma cameraman wakwa umuthi na Mbogua ni anja nake ni kwibanga ethe micunduro nigetha maundu matikamurituhire muno na mundu gwitwo Wanja my producer. Asanteni sana gugutigana uria wendia na uguri wa shares uhana kuria thiini wa thuguri ya shares nigetha ukimenye ukuigirira ku ukiongerera gaciringi ngwiraga andi mwonjere na mbere Ng'ang'a wa Njoroge ni tuthie na mbere na gwethira rwitũ twi serious piu tondu riu ni kurabatarwo mbeca nyingi. Asante ni ngatho.